ni uthaka, it is a beauty na niki kiratuma itume tukoro tukihurana to kuhurana guku kurahurana matura-ini ri no kuo by extension uremi ucio ra extend kuri ciana citu tondu ikiambagio mai ni ihenyene na ciana ri irago manke si manke du uria manona tukihurana uria manona tugicongoirana uria manona tugika vituko nao mathiete macukuru mageka vituko cai waga gucama macani ukaigua ati mathie kilomita 200 to cai nduracamite macani tumaundu tatu uguo otherwise ngugeithia rucini rwega na ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya racuria thiini wa Ziwa TV na andu aingi ni munjirite ni mwatereire mundu witwa Prophet Saidimu kogo gutari wetagwo kuria rigu gutari gutema thangoro ngimukaribisha karibu sana Bishop. Amen. Na gwita Bishop tondu mutwaini wakwa uri Bishop na ngeithi nyingi kuma kwa Bishop Kieru. Ni ndiramya Prophet Saidimu wi haha nigetha tukorwo tukiaria maundu maya. Karibu sana ndukeithia mwiroreri Prophet nigetha tukorwo tukiaria mwiroreri wa Ziwa TV ni gwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa gukorwo munyoteire na mukanyenda oro uguo tu na nigucokia ngatho cia mwanya muno gwenda kuga maundu meri kana matatu ngikugeithia rucini rwa umuthi ni Ngai warahuraga mundu na angikonia kwarahurire rucini rwa umuthi na nikio rathikiriria gwenda gukwira kwina mwihoko na thayu witu nduonekanaga ni tondu wa mawiko maingi wonekanaga ni gutwika ni twihokete Ngai na koguo gwendere muthenya mwega maritwa makwa taigwa mwegwa nderwo njitagwo John Saidimu na ndungataga kundu gugwitwo Nairobi twina Rema Sanctuary haria Clarion Hotel opposite Jivanji Moi Avenue na ngakenera Ngai ni tondu wa gutuhe chance ya gutungata bururi uyu na kureithagia ruru rwa mwathani thiini wa bururi uyu Liz njuge ni thengio muno ni tondu wa we kunyita ogeni na kunjira karibu njuke na niguo tuhote kwaraniria na mwiroreri witu na ngwire it shall be a blessing tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ. God bless you. Karibu sana na nijue ni waheania ngeithi citu hindi wacokire Nairobi na ni twake na tondu ni wacoka guku Ziwa na Ngai akurathime. Gika ni ungiera mwiroreri umite tukiaria uhoro wa nduriri tondu niguo turaria ri tukiaria uhoro wa iyo tureta multiversity ri ndiuka ni ungiagweta kihumo giaku ni nakui tiga giki gia thiini wa Kristo ri wina kihumo kiria umite. Gwenda kugo ni njiarirwo kundu gugwitwo Samburu na koguo tukiaria nawe nie ndi muthamburu koguo turaria na muthamburu mwiroreri abianite uguo muraria na muthamburu tondu kuu nikuo njiarirwo ngakurira ngarererwo acio ni aciari akwa na iyo nio ucio niguo unduire wakwa na ngakenera Ngai ni gutwika ni ahete chance ya gukorwo njui ruthiomi rwa Gikuyu na niguo ngahota gukinyira mu Gikuyu ndirehoka Ngai maybe miakero kanidi hota uko na thiomi itanyiheire 20 katata tuguo kana you know menyeruga ciothe na niguo ndatua kwariria mukalenjini garia nake na ruthiomi ruria ata strainaga kwaria na ruria atari na ruo rwa kunyi atari na oritu wa kunyita tondu gitumitwo njariria andu na koguo language is a medium ya kuota kumakinira kwaraniria na kunyitana. Thank you very much. Riu ri ngwiciria tutonye hathiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi turarora uhoro wa thayu na muikaranirie uria tuguikarania turi o nduriri nyingi uguo turiri na turi o andu tondu ona taru tungirora Gikuyu kuri wa Meru taida ni turajuka thiini wa gurubu ingi tukauga atiriri Mugikuyu akiuga withambe moko ri mundu wa Embu auga gathambia njara riu ingikwira uguo ri wahota kurigwo niki kwerwo nuona koguo na andu ni marathambia njara hindi ino ya covid riu Mumiru nake kuri uria ngiuga Mukirinyaga kuri uria ngiuga koguo twi diverse ona turi aingi gukira uria ungiciria ona kuga ndi Mugikuyu ri tari ungithie ukorwo wi Mugikuyu uthi kundu ta Embu ri maikuga aikia wa kabete tani nimite kabete no uri ona mena ka undu gatarikitie gatithio koguo turi aingi na no mwaka tuikaranie na ni tukinyite handu turarutirwo ithu tugithoma turera gwatiriri tutiri nduriri nyingi turi
Kenya na turarutwo guo reke twambe tuke uhoro wa ndagikeno thiini wa cukuru macemanitie ndurire ici na ici we can be ignorant not to talk about it briefly in 2-3 minutes ureciria ni atia tungika niguo nginya cukuru ri maundu maya ma ciana kuguthana na arimu kana ni undu wa kaundu kani tangide gwe mathire kilomita 40 simply to ni mokirio thaa 10 ati mokiragio thaa 10 program angi marauga ati angacai angandurari mucamu sijui kani sukari kani macani maaci na ndomu ni urona ta andu matai na mutwe mwega kana twarire ha nguga maundu ta matatu tondu riria riothe wanona wagi wa thayu kana ni we mwene kana muri gikundi kuri haria wambagia na bururi witu ri kwi handu twatirukire ta bururi na tukiingira mutaro wariho in the education sector na nguga atiriri kuma miaka ya 90s gwi kahinda mwarimu angiathomeirio guo aumaga ena TSC number athiete wira gugikinya handu opportunities icio igethira na tondu ciathira ri kuri maundu matari covered ti ati kwina surplus ya arimu thukuru no bado kuri ono fataru wa arimu thukuru no thirikari ri ikahana tetari no hoti wa kwandika mwarimu ucio mwarimu ucio ri agiturera in the 90s aria twathomire ri tithwe twagomaga ni mwarimu wagomaga niguo tithwe twagomaga ni mwarimu wagomaga agitia increase ya mushara agitia increase yake na agitia increase yake na kiuga na workload nene na kiuga na workload yes kogo mwarimu ucio ri ucio waturerire ri ithwe ni ithwe rutwe na ciana iria cie mathukuru tha ici twarerirwo ni mwarimu wagomaga train a child in the way it should go na dagatiga that is ugo niguo mandiko maugaga kogo gwendo menye atiriri right now turona maundu mamwe tondu wa maundu twarerirwo namo ithwe ni twarerirwo na kiboko ithwe ni twarerirwo na discipline ya a road wa withdraw orimuga prevail tondu niguo mandiko maugaga and it's a principle that cannot be overruled na koguo ri tuoka handu twakinya ta bururi twauga atiriri ciana citu itikwenda kuhuragwo gutiguko na discipline thiini wa thukuru reke mwana ahewa different guti na ko punishment guti kiboko na koguo mwana ucio ri urimu uga prevail riu auma naguo primary oka naguo high school mwana uyu doi gutwika disciplined doi the necessity of paying in birthing a better future doi koguo we oya atiriri kiria ndeti ari no nginya nengeru no riu put that one aside that is a factor that kwaga discipline yake for ko thukuru it is what we are seeing right now na riria rio the thirikari itu iratua itua ni wega gukorwo twina meciria ti matha ici no nginya twicirie rucio ndirauga uria arimu ringi mahuraga ciana gugatwika kwe mwarimu ni akuire kwe mwana uhurirwo akua ni aunirwo kuguru ndirauga uhoro woguo no ni wega wakorora atiriri riria kwari na kiboko ri what was the benefit na koroni twari tweherie ri was it necessary kweheria kiboko kana kwari no ria twagirirwo go about it tukiroraga into the future but the second part also ni kurora atiriri uyu mwana uragoma thaici na agacina thukuru thaici what are the niki kirachangia niki gitumite mwana ucio agethayo niki gitumite mwarimu ucio agethayo niki gitumite the cook agethayo aruge cai utari balance niki kiratuma maundu macio mekike kira undu wa mbere twagirwo gwitikaniria ni atiriri riria thirikari irahingire mathukuru last year nerauga dead children don't do exam dead children don't do exam there is no emergency kiu nikio githungu kiria twaririo ni CS ni undu wa covid akirega gukorwo na room ya riri can we really talk about it augire thukuru ne higo dead children don't do exams koguo ikarai na ciana cukuru it's not safe na twage ikara na ciana mwaka mugima na tondu gutiakire na emergency I quote the CS tondu gutiare na emergency on the way to roll back to school gutiragirwo gukorwo na emergency niguo tamu ri ikorwo eri tamu uria yagirirwo
tondu by the way ni wega kugweta ri turauga ati ni ciumia ithatu tu maikarite turi kiumia ya gatatu gia kana no tukariganirwo atiriri maraumite cukuru just a week marahurukire 1 week koguo ni pressure eno epairite ri na ningere gwenda menye atiriri this 4 weeks what does it entail na syllabus mwarimu yarero no muhaka irike that's what I'm asking tondu ariri no tuge atiriri aciana icirakiumire thukuru mucie muthenya ungi no riri kiria makora thukuru ri makora ki muigana wa wira ciana icio iraruta kuri ciana irokira 4 ninigo kuri ciana irokira 4 nie ngithoma ri kirathi the normal time iria mwarimu angiahurire gukorwo itaingirite kirathi ni themwe na themo yo tikurutwo ni prep wabe withomere koguo prep yabagia themwe nginya tha igiri mugathie parade mugacoka ru lessons ikambiriria iyo prep noyo yari mandatory prep iri yari mandatory ri ni ya themwe nginya tha ithatu pastor akwariria ari kuria mwena wa Mombasa arauga ondo akiboko haribu mtoto that is it na koguo gwenda umenye atiriri mwana urokerio tha 10 guthikira athiri ndathie prep athi guthomithio tondu kwina workload nene mwana uyu arakuithio na koguo ri gwika undu tugana githungu ndingeririkana wega no weheria John kuma muthako-ini ri you make him a dull mwana very dull and sad kirathi tu waka no play made Jack a dull boy that is it nie ndamwitaga John tondu njitagwo John yes ndeherio mithako-ini ri koguo no nginya gukorwo na balance na ni tutige agiko CS niwe watwirie ciana ici gutire na emergency ri koguo ni possible to roll out plan ino na tugi atiri ona tutigane na 2023 gucoka to the normal program ona no to miss spread to 2024 because you said there was no emergency no tutigioka so even now there shouldn't be an emergency ya go cover those syllabus na gucirikia uria o marenda you get it me I always look at how our leaders me included tuiciragia thaici na tugatua matua maritu muno based on today without asking ourselves will this decision be relevant 5 years down the line 5 years to come that has been our frustration that atongoria ria twina ori they are reactive matienda gukira mundu okire tha 8 cio tuko ecirie ni muthemba uyu witagwo riri crisis management in crisis yes koguo ithuĩ andu aingi our leaders aria twina o thaici me included we are crisis solvers tutienda gwiciria undu progressively ndinogie kwiyuria atiriri if I make this decision tondu nitungiekarire the turie ni atiriri is it really viable to close schools no tondu nitwendaga mbeca cia donari let me talk as I am no tondu nitwendaga mbeca cia muthunguri no nginya tuyahingire niguo tutumirwo mbeca cia covid ni twagitumirwo na tukiheo mikopo ya na tukiheo donations na grants no riu tondu ningi ni turathiete kuria turathiete ringi turaga kuheo kiria turaheirwo ri na ndire muteti ri riu no turakare na tuke tuge atiriri ona ntwahingura riu bururi I would want us to ask ourselves matua maria tutuaga ri ta thirikari my uniform agoneki thank you what informs our decisions very good let's leave it at that riu ni tucoke thiini wa mwena uyu ungi no na shingo wakwa ni kwambitie kwambata ni thank you na nikio tuli leaders ni getha tugakorwo tukiaria na twaria ri I assure you kuri mundu radikiriria na hihi ni no ariona na CS nginya makoha na augire aciari ciana icio murarora ta matumbi you will build those schools ni kiboko gikiragwira muciari kana mwana no mithie na half minute jugi atiriri diagirirwo kuruithio bare tari yakwa tondu niiri ngineana mwana wakwa thukuru ri ni ngira ikarite nake ndimuneaga thukuru tondu ni ndihokete the institution is well able to manage what happens with those children me hamwe na koguo ri whatever goes on in school actually ona nini muciari njagirwo gukorwo blame thirikari iraremwo ni go contain student magite gucina gwakwa niki
mareriro mainuke magacine muci tondu ndirakoragwo nao ni ndiraikarire nao mwaka mugima derwo dead children don't do exam maragire gucina muci niki na kurai na pressure na andu ni marano ndirari wira ni ndimuhunjia nderirwo kwanza maugire wega muno ni tukuona kiria pastor maririaga na ndikwenda gucoka nako ni tukuona kiria muririaga tondu gwatuikaga tari gutiri undu ungi ithuĩ twiciragia tiga kwihoka muhothi liver gatutige macio aragire gucina muciĩ niki na ndirari nake acina thukuru niki ni gutuika atiriri aria me thukuru ri management iria e thukuru ri mambetio na CS wao ri oneo kihumo kia mbere they are the first ones thaici kungithuka haha tungiambaniriria na who is the leader of this program thaici ngiaria ruturiko we niwe ungiambiriria thirikari itanamba kuhitana na muhunjia ucio ri ingiamba kuhitana na Liz uria wekithagia show iyo nake Liz ri akiambia kuhitanwo nake ri uria ungi wa mu program magira na kuria ni angiatorerie macini nake ni angiahoretie macini icio tutanaria ruturiko you get it koguo ri no nginya twende no yugigathegea ri turore kihumo thank you very much nigetha riu tuingire mwena uyu ungi wa thayu na muikaranirie turenda kwambia haria cohesiveness nigetha tutonye hau utaririe what is that and what about it Agneta Tasha urauga arauga bado ni arauga ati hello Liz na mchungaji I'm tuned from Nyali Mombasa thank you muno ngona mundu etagwo Simon Kaikero ucio ni Bishop Kiero arauga watching thanks man of God turari nake haha no nake arario horo ucio to turenda kurunga full gospel yani gocirio wathoma full gospel ogutu kama kawa huwezi nikosa mitamboni kwa ziwa thank you muno Jaden arauga nicheze bla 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 Liz gwicira mwerekeri-ini waigua haria twamba kurikia twambe tuhutie maundu maya makiri ha ndagikeno gakinya ka step urauga uri tuned ni tucokeru haria niguo riu ri uhoro wa cohesiveness ri thayu ri kuma Hebrew word ni shalom kuma Greek word ni Irene na gwiciria gukuracuria tukirikia ri tutiga twamatigira thayu shalom itiguo riu shalom ri ni kuga atiriri gutire kindu kiuniku gutire kindu kiurite na gutire kindu githukangie riria twauga thayu riria wauga shalom urauga atiriri gutire kindu kiuniku gutire kindu kiurite na gutire kindu kiunangitu riria twauga Irene ri turauga atiriri ni state ya rest ni state ya gukorwo kwina uhoreru wa meciria ngoro na mwiri gugakorwo na state ya thayu na koguo tukiaria horo wa thayu wa bururi ri no nginya turore atiriri thayu ucio ri niguo tukorwo na gutire kindu kiuniku gutire kindu githukangie kana gicine riria turaria horo wa thayu ucio ri turaria mundu warute wira free ri na mundu ahote gukorwo ena waramu wa kuruta wira haria hothe angikorwo ari gutaramakania ni January kana ni February ni mwaka wa election kana ni mwaka wa ki mundu ucio ena thayu wa kuhota kumuhotithia guciarithania maundu maria arenda guciarithania ri thayu ucio ri ni utegemeaga na indo twitaga cohesiveness ni kuri indo iria iturehaga hamwe ni kuri indo iria itunyitithanagia adhesive forces indo iria cingitunyitithania ni kuri glue iria one kiu nikio kiugo kiria gwethaga ni kuri glue iria yagiirwo guturehe hamwe na yaturehe hamwe ri kumania na hauri tugakorwo twina thayu nie mwene na mundu ucio ngi no anyita na koguo niguo tuge twina thayu ta bururi ri kana ta itura ri thayu ucio no wambiririe na nie mwene ngoro na adhesive forces ngoro na glue iria iranyitithania nie na nie nie na nie nie mwene ri ngoro atiriri ndina thayu na meciria makwa ndina thayu na mwiri wakwa ndina thayu na uria njikarite na niguo ngoro na thayu na maundu macio ri niguo ndige kurakara ndona wina cio ndiciria wina cio tondu nikio ni itari nikio ni itari tondu we wina cio ni kumaanisha atiriri thayu cio ndire naguo meciria-ini no ria ndina thayu wakwa nie mwene ri ni kuga atiriri ni ndirigiceirie na thayu ngakorwo ndiitikirite atiriri nie ta Saidimu ri ndire na ngari umuthi na aria mena cio bara ri tio magiritie ngoro na cio
nyambe njitikire uguo na koguo ona ingira kario farari ndikuraga ngari ya mundu gicicio tondu ariri nieri gukorwo ndi maguru ri tikio ti ucio we nayo ugiritie nie ngoro nayo na ndacininite thoko na nie no hote kuruta wira na njiarithanie kiria ndi nakio na hote gukorwo na kiria giothe ndiriragiria koguo thayo cio ri nyambiririe nie na nie kiumbe no njoke thie to the next level juge atiriri thayo witu ta bururi ri ujugagwo nigutwika atiriri the adhesive force yabagia na munene wa bururi kuri indo ta ithatu ngugweta umuthi juge atiriri riria murona muthamaki wa bururi wanyu muthamaki ucio wa bururi wanyu ri ni adhesive force agirirwo gukorwo ahana riri agirirwo gukorwo ari ke glue ari ke glue keitikaga agirirwo gukorwo ari ta maguta maraitika kuma mutwe-ini wake nderu-ini ciake nguo-ini ciake igatuitikira ithui koguo we mwene ri hari ari ri ni agirirwo gukorwo ari in a peaceful terms with himself. Nawe mwenyewe, nawe mwenyewe. Todo niwe ri uguitika. Undu ucio guitika kuma kuri we uitikire bururi uria na andu aria me thiini wake kana me runguru wake. Na koguo ri rimwe ni twagaga thayo thiini wa bururi ni gutwika the greatest adhesive force that is the presidency ndiri na thayo. Na dinauga president dauga the presidency utongoria uria wa haria iguru uri hamwe. Yes. Magiambia gukorwo mati kuiguana. The presidency is in disagreement. Hakoretwo kwa kuiguana kwa judiciary na presidency. Yes. Liria kwambia gukorwo na presidency na parliament or legislature itiraiguana. Undu ucio ni o affectaga direct the peace of that entire nation. Na nikio riri huthire ngerekano ya maandiko ona ako turi in a very open forum. Ngerekano ya maandiko yugaga atiriri riria riothe kwanagia na ngui ri riria riothe kwanagia na ngui Ngai arugamagia ithanduku ria mathani mambe macoti ngui riria andu Miriam na Aroni maikarire the kwambia kwaririra cia mutumia wa Musa Ngai arugamirie rugendo rwa Isiraeli ambe ete Aroni na Miriam thiini wa tent of meeting mari rugendo na no ndu wa kwaririra Zipora wa Musa no ndu wa kwaririra Zipora wa Musa God values the unity at the top. Na koguo Ngai onire rugendo ruru tiguthie na mbere kaba mambe marugame mambe twambe tu sort na akimeta na akira Miriam na Aroni nie ni njaragia na ndungata ona inyu ni njaragia na inyu no ngwenda mumenya atiri Musa ni wa mwanya muno na maundu maya mwambitie kuigirira mako mushinura makwenda kumucambia makwenda kumuruta nguo maundu maya mureka ni matuma ndugamie rugendo rwitu ithuothe twambe tu solve na ni oyi ni kwagirie na thiko mugwanja cia Miriam kuhona mangu you know rugendo ruothe rugituika stop maundu mothe makirugama kugo bururi no urugame bururi uyu hau na niho njerekeire bururi uyu as we speak ri ni warugamirio in the spirit progress ira twagirwo gukorwo nayo ta bururi yambite kuholdwo hostage na hii warugama niho prophet ginya tutarakorwo tukigia na economy rika quality rakura ni rirugamirio na rio tondureke ngwire Bible yugaga atiriri utongoria wothe tukoragwo naguo uheana na ni ngwenda kugo na ni joy andu ingi muno na ni ngoretwo nginya andu makigeria kunjuria prophet tondu kiri murathi Ngai akuonetie atia no tugucagura miaka iroka ngwenda kugo I respect the voting strength of the Kenyan people and it is their due diligence to make sure ni macagura mundu uria maraigwa atiriri uyu niwe ungiota gututirithia ni ungiota gutukinyukithia guthie hau hangi as a prophet ingetwika ni ngwambia kumurathira na kumwira no mugucagura ni gukorwo infringete right yanyu gucagura mutongoria uria mungiende tondu this is a democratic space and not a theocratic space shokera hau hena kindu kirenda kuandala inwo bururi uyu ri is a democratic nation and not a theocratic
nation. Yes. Na kogo as a prophet they na restriction no de muhe signs na no de mwire atiriri Ngai agenda mucagure mundu ohana ABCD de muhe traits ona ingikoro nyonete ri no gumuhe chance mwicagurire tondu da infringe that right ri gukoro ge conflict maundu maigana na in the spiritual realm. Na kogo it is important he Kenyans their space machagure mundu uria magi. So theocratically ithu tutire nation ta Israel ura macharwo guragirwo ni Ngai. Yes. So we are free nation, a democratic nation. A democratic so nation. We need just to pray for guidance. Turafatara kuhoya. Kiria furori uyu ugufatara ri is informed casting of ballot. Informed mudu tuiretie mudu menyete atiriri nganiari ni no ahote gutukinyukithia thiini wa ward itu thiini wa constituency itu thiini wa county itu thiini wa fururi witu na thayo ndauga wa mbere no nginya twambe tunyite muthamaki na ngugo I know this one will conflict a lot of people no guga as a peacemaker juge atiriri riria riothe mwanyarara muthamaki wanyu tondu mwamuima gitio ni nywe mwethukiria tondu ono cio wewendete ucio rona atiriri uyu niwe ngacagura atuike muthamaki itikia kana urege kiria murahanda thaici no mukagetha uhade divisiveness uhade kunyarara the current government uhade kumishabia witeke kuga ciugo iria muraiteka guciuga o muthenya iguru ria thirikari ino na gwita muthamaki wanyu maritwa maria mothe muramwita mumwite no ucio ngimwega mureririria gugacagura mumenye onake no ukagia mundu ukamushinuraga oria murashinura uyu na kogo the best way as a nation, the way to go as a nation, reke ituhe atongoria itu their space kurikia tamu yao nitumaheage space na ndauga uguo ti tondu ndina any difference na muteti o wothe hi rege ngimwira my political inclination no mumake no gwenda ndimwire atiriri as much as no gorodere of different interest politically umani atiriri onocio ni gwenda guthura ni ngenda hindi yake gutigana korwo na irumi na jino cia presidency na ndira insist the presidency na nie ndiramurora tari muteti witu tondu ni umite Mount Kenya nie ndiramurora tari ta glue iria tunyitithanagia ta bururi no ria Ngai ehokeire for now na joke thie to the second part the second part ya kunyitithania bururi it is the church it is the religious force ni kuri maguta ma urumwe matageitika from a political seat maitikaga from the priesthood seat Wanita na kogo ta furorire no ginya tweyuria atiriri how have we also treated the religious folk in our nation gwedorore ninge otoria ninge ateti marumanite na makarurane makaganira iteo makaruta na njaga ciao makaruta na nguo njaga ciao igatuika expose in public oguo ninge no guguthiete kanitha-ini oguo no guguthiete kanitha-ini na gwenda mumenye atiriri nie ndirauga in the presidency there is no fault ndirauga in the presidency tutiageirwo kuga undu uria wathie wrong but there is the way to say it na gitio yes ni kuri uria kwagirirwo kugwo ndirauga atiri tondu rumie ni nie muthuri wa Galili na ithe wa Bright na acio angiri ndirauga ati maundu maria mothe njikaga it's perfect and right no ona makinjira ndadia hati na thiwegari there is the way to say it matinge kugambirira
yes kuri uria na process hena uri horo cio wageirwo gukinya na menye atiriri hanari enyewe haure atinathi na matingietera uketa ha kuhutia ka kwaria maandike message mambia riu gutuma urauga ndunekona koguo ni kuri uria twagirirwo gwika koguo kanitha riu na riu kanitha riu naguo tuoka kanitha iniri it has also faced a number of frustration makigeria guciarithania thayo cio guru eyo ikigeria go flow downwards na njuke atiriri without any apology kanithari has its own space in the society na reke political class ma respect the space ya church ni dio kanitha heo gitio kanitha ni heo gitio na ni heo bera heo gitio na ni utongorio cio uri utongorio cio wi hauri ni heo gitio na ma understand atiriri how does the church work na niguo thayo ria kanitha wageirwo ku release ote ku release otoria mageirwo ku understand atiriri how does our political leadership works na niguo ihote guciarithania thayo uria yageirwo guciarithania kanitha ri ni kuri uri yageirwo guciarithania thayo one kanitha ni yageirwo guciarithania thayo na riri na ku make sure atiriri muteti wothe riria aguka nyumba-ini yo ya mwathani kana riria aguka nyumba-ini yo ya Ngai riria oka muingi-ini wa kanitha ni amenye atiriri kanitha ni uri procedure na ni atige kuhana tari ena arenda ku demand na ginya ndungata cia Ngai ni hindi itu ya kuiga put our feet on the ground na tuge atiri kuri maundu tutago condone na ni ndingiuga atiriri ati kuri ateti tutagwitikiria moke kanitha tondu muteti ucio tabo hold how nigetha twe ni maundu mariku tutago condone turia muri atongoria kanitha nigetha nako gitio gia kanitha giikare ho na ni gwagweta horo wa ateti na kanitha no ukuhutia hau twambe tuingire guku uguo ndiramenya twina ndagika ta tuge ndagika ta 15 uguo kana uguo ni ndirona mundu witawa Isaac Ngothia kwira atiriri thanks so much Prophet Saidimu watching from Olojorok powerful wow thank you muno Isaac na Pastor Agneta thank you muno no geithanie ku Mombasa gona mundu witagwo atia Mano James aruga Kiambu watching geithania ku Kiambu kwa governor etagwo atia raici ni nyoro kwari kwa Waititu na makiuga kabogo no tutire siasa ine thank you muno geithania ku Kiambu gona Agneta ni arauga ringi atire there is power in the word of a king ngucia ni wanyita hau na akururira Joy Mso Mwagira billionaire estate watching thank you muno Joy Mso kauga watching tushoke hau na kauga exactly uguo rauga exactly koguo riu nduona spaces icire ni iteo twikani kanitha space ya kanitha ni iteo igutiwa tene maundu mari kwa tutego kundoni kwi maundu tutago kondoni ni twarega kana nie ta a voice because I represent a people nie ne deketie kurega nie na leadership area twinayo na mwiri wa Kristo in totality ni twagirwo gukinya handu turege atiriri anyone to dictate how church goes if somebody feels like the church should be run in ABCD let him he is free this is free to talk is free to even start a church no there darafatara gwetera kanitha kusanyike exactly no kehari maybe the council of elders kana hari you know no odumwe tu kurega na twageirwo kurega as leaders in the church niguo tuote kuciarithania thayo uria wagereire ri ni turege ku dictateirwo uria kanitha wagereirwo guthie mundu angikoni araigwa ni arenda kanitha uthie na njira na ri ni ambiririe kanitha if you are a political person and you feel us praying for a certain politician is that is not our space. If you feel that way, start a church that does not pray for the politician. But I would want you to bear in mind that politician you see it as a political person. For me, I see him as a church member. Kogo matige kugirio moke kanitha-ini gutire muteti ono mwe tariuri
our president, he's a Catholic member. Kuu ni kuafatithĩirio, kuu ni kuareretwo. Riria ekithagio catechism ri, ekithĩirio kuu, maundu make mothe ekithĩirio kuu. Why should he be stopped to go to church? That's one. Mundu ucio ena entitlement for spiritual nourishment. Ena entitlement, ona ako ni muteti, ena entitlement for spiritual nourishment. Right? Yeah. Na the clergy has its own discretion. Todo toyagira andu ti todo tu ni turaigua twina psyche ya kuhoera andu. There are certain discretion, there are certain perimeters that warrants for me to pray for someone. One, mundu ucio angejitia mahoyari ndiagirirwo kumuima todo ni wa Ngai. Where gikondo imuoyo tari yes, where gikondo renda kuhoerwo ri we muteti fulani ri, that is very personal. Na ndwagirwo ko victimize so and so todo ni arahoerwo. That is my position. And that is what I'm saying. Tugiciarithania thayo ri, cohesiveness ino ri, no ginya ngoro ndi at liberty as a clergy. Na niguo riri mushirika uria wi kanitha-ini ri ukuona ngihoera ng'ania ri, anake angirehe mundu ungi wa kwao, I am entitled to pray for him as long as ni auga atiriri hoera. Kugo metikirio moke kanitha-ini, ni metikirio moke kanitha-ini na mutugo mwega moke kanitha-ini. Nake oka kanitha-ini ri, ni ndamuhoera ri, ni ngumwira atiriri kanitha uyu ri ti wa kiama fulani. Koguo nie mureke hunjie ndarikia maundu makwa ri, andu aya othe a Ngai ri kuria magucoka mathie to ni makuma kanitha-ini ri, wako kanitha wakwa wina kiwanja kinene ri, rugamai hau nja. Aririai andu ariku, aririai andu acio. No ndiagirirwo ku dictatorwo nie saidimu that ndiagirirwo ku entertain a politician in church. This person came on his own volition. Not akwirwo atiriri we talizire ndwagirwo ku entertain politician thini wa show yaku. You have your own space, you have your own discretion. Gwekiria gitumire ugi atiriri umuthe ngwita saidimu, after this jete lawyer, after that other time jete muteti fulani okay atwire cioteti. You are at liberty. The same way should be the church. Todo even a media is also a cohesive force. Nakiko gutaragira ndakwira kwina political adhesiveness, kwina religious adhesiveness, and then kwina glue iri irehagwo through the media. Na nikio mwikaga wiro wanyu uria mwikaga, na gutiri mundu agirwo kumudictate. Tariu ne jikaraga rimwe gathikiriria umwe riria tariu rucine kuri mundu uguteti ukwaragia horo wa youth and politics na na atindikiriria muno media igeria ku take ku make political class makoro me responsible. No ni ngugaga atiriri, it is not the media's work alone. Gutigikoro atiri release ni ndoka hari ndienda tukumutindikiriria inywe inywe muticirithagia andu aya mutima bringaga into account. It is also the voters responsibility. It is also the voters responsibility. Todo ariri constitution ginya netwete a recall procedure, no twote go call off muteti twathurire tumurute gite-ini ona ihinda riake ritathirite. Angikoni turona atiri ndahota ku deliver maundu maria atwirire. Koguo it is a collective force. Na koguo even our media houses, let them do their due diligence uria mangihota. And finally, the last force is the people themselves. And when it comes to the people themselves, no ginya mabie ku embrace rere their and this one I will need that wega muno. No ginya every citizen ahote ku embrace shama kana the sweetness of the tribe he or she comes from. Neho haha riu uratuingiria thiini wa dynamism ya gukoro turi na nduriri nyingi. Yes, nikira thimo kuma kwi Ngai gukoro twina nduriri iria twina cio thiini wa bururi witu. Na tribes citu ri titho citu.
tribes citori ni kirathimo kuma kwi Ngai. Actually niguo tugie na utongoria ugashirite ni turafatara the sweetness of our tribes. Na niguo release nie ndi muthamburu ri ndoka coinite no ri athamburu aitu ri akumana guku marara ri marora ri maigwa maundu maria ndiraria ri mamenya atiriri being a Samburu is not being a lesser person in this republic. And my tribe doesn't need to be the majority for them to be in power. No anita tutirafatara gucoka into family planning na haria turera gwatiterani of numbers. Yes, tutirafatara gucoka into the family twire athamburu aitu riu ciara nai mage gwa guikara mage gya kuria ciana icio ikorwo ire malnourished ati ni tugietha kairani of numbers nigo tugatongoria bururi uyu. The sweetness of our tribe, the sweetness of our tribe should be able to be enhanced to the extent that mugikoya igwa atiriri ona mumathai uyu ri ana fit. Na gugogo ni tondu ariri I am one person who preached across this country without facing any criticism. The other day I was in Mombasa. Ndirahujagia na kukuria cio igwa marauga me Mombasa. Na turari na ihinda riega muno. Na nikanyorosha Kiswahili. Sio kama mtu wa bara. Niliongea tena kwa uzito. Unaona? Yeah. Hiyo ndio diversity. Yes. Ndio shamba kedo ta last month. Yes, last month twari kundu na guku Migori. Isibania. Kuria. Na gehujia and they embraced. I am planning for a conference in Migori and many other places. Na andu acio ri gutire kaido na kamwe mana ugatiriri muthamburu ndangejigirira moko. Yeah. Because the sweetness of the tribe that I come from makes me the Samburu. Let me talk about it for a minute. Yes. Metago the Samburu. Samburu re ni mu mathai okuaga kamuhuko. Na kamuhuko gaka gakeri gakoragwo na maundu maiganona. Thiini wa kamuhuko gaka ka muthamburu ri ni gakoragwo na kindu gietagwo uki. Ni gakoragwo na kindu na thiini wa kamuhuko kau ni gakoragwo na kindu gietagwo thiriga kana ragio wa gwicora niguo thiriga. Yes. Na ni gakoragwo na wamenya gikuyu kiriku wamenyeire thiriga kuna iona mwerekeri wakwa ndoi thiriga ni ndu ni gakoragwo na thiriga. Yes, uria twihakana na thiini wa thiriga ucio ri wakoragwo iri tatu white na mutune na muiririru wa brownish. Gitumi kia wa white ri ni tondu ginya mehumbire itu twikiraga twina white na red. Red itu ti ya thakame. Red itu ni ya tuona red tukona thakame. Red itu ni ya strength. Is a symbol of strength. Is a symbol of strength. White itu is a symbol of peace. The brownish you see is the symbol of our beautiful ladies. Kuguo kuwete kamuhuko gaka ni ndiramenya turathi kurikiriria na niyo kiria ya muico diversity itu niyo whatever ya cohesiveness ya muico gitugi gya cohesiveness ya muico. Wauga kamuhuko gaka to understand diversity no thaka wa muthamburu tondu ni umarugamirire. Wauga hari na rangi thatu thirigo uyu wina marangi matatu. Wa white wa red na wa brown. Red for strength. Hinya wa anakeitu. Then white ri ni thayu wa muthamburu. Ena hinya no ena thayu. Ena thayu. Muthamburu ndakuhetukaga. Ndakuhetuka. Ena thayu. No riri ena uthaka wa ahiki yao. Niwe no brown. Na nikio wonaga atiriri hindi yothe ginya kwina parties nene thiini wa community itu we value the woman attribute in our celebration. Uguo ni kuga atiriri
muthamburu uyu ri ndagirwo gukorwo akiuraga mutumia to marakorwo magiki gero ona riria anake mataragwo uhoro-ini wa guthi kugitira mahiu mao kana ku mahiu mao matahitwo makimagira kuri andu mairagwo mutikanorage ndukanorage mutumia na mwana ndukanorage mutumia at any level. Na gwiciria uhoro ucio ni kuma riri the harem rule kuria kirikaniro-ini mathie bara ndwabati kuraga mutumia uri na nursing mothers kana pregnant mothers no riu ri riria mundu ungi oka ona ringi mundu ucio ni akoragwo akuite tari wakona indo iria tukuaga physically tugithie maundu-ini maitu ukoraga ni makuaga ni mari njora ni kadanga kahiu karia makao maigite aha ni mari thiari na ni mari muthigi na ni mari itimu ni riarika kana itimu ri matimu maitu makoragwo mabangitwo na marika maitu kugo tikuga bara na twakuaga matimu macio tukigitira mahiu riria nyamu cia githaka cioka kuria mahiu no ruri to cut the whole story short weri owe ugikuyu wanyu ginya what is the sweetness of your tribe what is the sweetness of the Luo people what is the sweetness of the Mijikenda family tungimenya that sweetness no tukinya handu tuge atiriri angikorwo mundu uyu ahana uri koguo agirugamia auge ni arenda gucagurwo gutiri mundu ngiuga tutikumucagura tondu ati kabira yao ni atano tutirabatara gukorwo twi milioni 9 niguo tukatuika president there is giftings there is diversity na tungihota ku embrace ri bururi uyu ri no tuhote gukinyukia na ihenya muno riria twambia gwijivunia unduire witu no gwe ndikuga atiriri and that is what me I have been advocating ni ndire na thina na Gikuyu aria mathiaga ciama ti na bara nao dina bara ya kinyaniriri ni kiama kiu kiama kuoya Bible tondu matiari nayo ni gutukania shows confusion yes that is where the problem is no koro mathie maine Gikuyu ndio Gikuyu maina gate ni no nyinire gigwitu mathi mainari mathi mainari ngogia na muthuo mugoia maundu ta mau mathi mainari na dumo dash na maundu maori matika bring in the church into the picture Wanita that is where the problem is now no confusion niri na gwenda ginya bishops na tugateri aria me online please gwenda mariria in 2 minutes kiri kiugo kia niguo tuhote kuciarithia thayo thiini wa bururi uyu ri no ginya twiyuria ati especially riu bishops aria twaragia Gikuyu tani na pastors gwenda tu kukorwo na a clear distinction Mugikuyu na Ugikuyu wa keri it's not evil it is not evil Ugikuyu wa keri it's not evil gukorwo ni Mugikuyu it's not evil what is not okay ni riria muhonoki uyu urehokete Kristo arari kanitha-ini atiga o Kristiano athie unduire-ini angetiga na athie na ikare kouri hatire na thina tondu andu ni magwaga atungatiri na tukama hunjeria ringi makahonoka take kuthobera message yao gika conclusion ndende kihutie na daika 5 tukorwo tukirikia he mundu etagwo Thomas arauga good morning Liz yeithia mugeni ucio ni murashira wega muno it is true to respect our tribes in diversity and cultures ni wega gutia and the way of life let us try to uphold others tuyukanie and the way of life na meikarire iria kwa ya kutuyukanie this will enhance unity peace coexistence with all uyu ni mwarimu Irungu ndi hanya ururu thank you koguo nikio ndauga atiri mundu agwari muhunjia ri mwe muhunjerie acoke honokio kanitha-ini no ni gutiga gukorwo kwina muhonoki wa culture
ne kanitha-ini utaganirie yes tacokera hau ringi hau no confusion ni tacokera hau utherie wakorwo wi muhonokire na ni waigua unduire wa ugikuyu ni uguo urenda kurumia ni urenda guthie murenge ciande na mwike maundu macio mangi angi ndiraiguire nginya ni marathi kugimara atumia ao naki wakuguo niguo mona niguo marenda gucokari na ni moi the detrimental effects of FGM ni moi maundu macio mothe no mona with all that ko niko turenda gucokari mundu ni aume uhonokio-ini acoke naku nathi naku ri pastor ndukarakare we coka evangelism hujia Jesu ringi ahota kumuigua na acoke atuite matu haria thina uriri ni mundu uyu urenda kunyitithania culture no honokio particularly mitugo area itagirire tariuri we from the ma community kwe maundu maingi muno twatukirirwo tondu wa guturia utamaduni witu na tugitigwo thutha muno kimaendeleo tondu wa unduire witu tondu ithio twakumirie mahio na urithi witu na tutiendire kumenya no urithio na njira ingi koguo tukihingiriria na ku tukiima chance tuki frustrate airetu aitu ni undu wa FGM na maundu maingi na yohania na ngai cia mikuru na mitina kuria kungi tugicererwo riu ni hindi turambia gukuukirwo na twitikire tukuukanire hamwe no tuikare na thayu koguo namba ya thimu na ni ndiramenya no urithondeka mahinda mangi manogu because we need to talk more and more to yakinyare githurano-ini ri tukoro hihi to understand the diversity na culture na hindu engi gwiciria tukare nginya mukalenjini haha matucamithie uguo twacamithia mwiroreri culture yao heana namba ya thimu na social media handles Deva Dennis ni ndakuona uri tunde thengio muno ni ngucokia ngatho muno mwiroreri wa Ziwa TV nginya aria magutufuataga online ni ngwenda kuga ni thengio muno ngai wa muoyo aromurathima na mirango yanyu ithie na mbere na kuhinguka muthereme kenerera enda kumenya ucio ngi enda kwaraniria nake break the rigidity area koretwo kuo na reke tutigathure atongoria itu tu tondu wa uingi wa kabira ciao reke tumathure tondu wa unoru no tonga uria mangiturehera kuma unduire uria maumite thiini wagu na ta bururi uyu witu reke turore gwetha muno uiguano na ucio ngimuriganitie na ngirikiriria ngwire ati ndimwenda na ndimuhoyagira twina mahoya turathi na mbere namo twi haha Mairoinya weekend ino yothe ungiagweta ni haha Mairoinya haha haretwo Ziwani A njireo ya Gacingiri Shiloh House of Prayer ni ukuona kibao kinene mundu arore Shiloh House of Prayer wona Shiloh House of Prayer hau niho turi na niturahoera bururi witu na tuhoere andu aitu wauga ni kuma umuthi guthie na mbere turambiriria umuthi tuguthie na mbere kuma hau na Saturday na Sunday koguo ukatunyitanire tukorwo na ihinda rĩa kurathimwo ni ngai witu tukihoera namba yakwa ya thimu mungenda kuhurira ni undu wa counseling na maundu mangi matiganite is 0724 990 745 I repeat 0724-990-745 ugenda kunyona Facebook is John Saidimu Isaiah Twitter noguo Instagram noguo John Saidimu Isaiah Isaiah niri ya Bible ya ISAI koguo uria andikitwo ndugarurite thengio muno na twakena muno ni undu ona wa gu shed light na tugutucamithia culture ya uthamburu na guidance yo wahe ya hujia wahe ya honoki ona aria mari kuria kiama-ini noguo na go tina kuhat na wakoro waigua ri uturekere thank you very much ndukiuge thayo nigetha tukoro wakiria gicoka niguo tukoro tugithoma uhoro wa watho uyu wa kwandika will ndikana wandikite will iho
Very good. Tuticereirwo Tondu mundu ndari ka to ni mutongu ka ni muthini ka to ni mukuru ka to ni arakua. It's good to have it in place. It's good to have it in place. Thank you. Tutikimere shalom. Shalom. Nie ni gucokia ngatho o ringi ngatho ciakwa itingithira. Ni thengio muno Liz witu ni tondu wa kunyonera mahinda na kunyita ugeni gikaro-ini giki. May the Lord bless this station. Station ino irotherema. Amen. Warie wanyu ni mwarie na ni munene. As we go forward ni tukuona Ngai agitugacirithia. Shalom, shalom. God be with you. Amen. Ginya riria turionana. Amen. Amen. Thank you. Amen.